Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana,
wanathinekanio ugitunywo muthuri ugitunywo mutumia no Ngai uria twendete andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku na magetigira Ngai uyu muno na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku we ndungiteithika we ndungiumira hari ndungiuma hari uri no riri andu aria manoiga uguo Ngai witu ni ekite undu iguru ria uturo waku na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova na reke ngwire rucini ruru na ndagika-ini no na ithaa riri maundu mothe maria ubangite gwika mega nimekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu maundu mothe maria ubangite gwika nimekugacira project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova na magwate kwihoka Jehova muige Ngai wa githire ni Ngai Ngai wa Roicinda Maiyo ni Ngai Ngai wa Margaret wa Irimu ni Ngai Ngai wa Esther Ejo ni Ngai Ngai uyu wa Ida Roberts ni Ngai uyu niwe Ngai uria tuguturira uyu Ngai wa Mirika Gitau niwe tuguturira uyu Ngai wa Karo Wacuka niwe tuguturira uyu Ngai wa Mirigito niwe tuguturira uyu Ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira uyu Ngai wa Mirirobi niwe tuguturira andu ni mekuruta wira na makuorote muige Ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira Ngai uyu turahoya Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya Ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya Ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya Ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu mari ureka makamakia andu tondu wa maundu mari ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai mwathani witu arogocwo muno andu ni megukuorota na weterere andu makuorote na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu tuhingirie maundu maria twiritheirie tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo goini ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano angi mathiereirwo ni ma sister in law angi mathiereirwo ni ma brother in law angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao magogona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha na twaharagania magogona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na twaharagania magogona maya na mwaki wa Roho Mutheru na twetigirukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi uguo rogi wao ndungitunyita tutiri ngwataniro na hoi mihianano uguo mihianano yao ndingitukinyirira tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu tutiekinyirika tutiri ngwataniro nao twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru roho wa Ngai agie iguru riaku hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ugutoranirio ni Ngai ni gutoranirio ni Ngai ni kuririkanwo ni Ngai ni ukuririkanwo ni Ngai hinya wa utoria
koina rwimbo rweru rwiguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire, twageririe kunina miriru ndathirire thiini wa ritwa ria Jesu. Twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire, twatengeranitie na Reco Chege witu na ndakinyirikire. Nimekoina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nimekugeria kuga nitwageretie gutengerania na Agnes Kimani, nitwageretie gutengerania na Loisi Muthoni, no matiakinyirikire. John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa rwirigo ruria mekireirwo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mikire yaku ya maundu, twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio. Maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri, mathatie ciana citu no hoi wa mihianano, mathatie biashara citu no hoi wa mihianano, citu itie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wirireirie na kiria onengereirio ni Ngai nigigukinyanira, ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumake kumaka, arata ni kugegeara mekugegeara, ni mekuona utugi wa Ngai, ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene, na ni mekugwata kwihoka Jehova. Muiyo twageririe kumuthiira rogo-ini akirema, twageririe kumuthiururira mbogo akirema, ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku, tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthii tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga, macio moko nimo methaga indo, macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria Ngai akurathimite nakio, kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutiri kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova, magetigira magwate kwihoka Jehova. Andu marionanagia ni atia mwikire wa maundu ni atia, mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira, tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira, tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wa utorania wa Ngai witu, nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake. Turi atoranirie ni Ngai, turi arwirire ni Ngai, hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. Ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya. Ona kungigeria gutunganwo get together ya family, matungana mari andu 200 o makuorotete matiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi, uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo. Maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa thamaki. Ni njui ni kuri andu moimagarite, ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo, ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo, no ta uria Ngai aturaga muoyo. Tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha, Ngai wakwa ni mutugi, arotoraniria andu aya, arodoraniria, arogutoraniria, arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo, ona moragi ungikuite uthikwo maikarira giti kiu. Ni kuri andu moragi ungithira atia nigetha moe indo ciaku iria winacio, ni kuri andu moragi ungikua atia magae migunda iyo winayo. Ndiwikua na ndiwithira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutiithira ni uira mekuruta moiga ya twageririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire, Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu, ikira rwimbo ruo goci tukugocage
tondu we niwe Ngai witu. Andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi miako yao ni yohirwo ni daimono, ndohora miako yothe yohetwo ni Saitani, ndohora migunda yothe yohetwo ni Saitani, ndohora indo citu ciothe ciohetwo ni daimono, na ndahoera moko maitu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tume cioho-ini cia mathiri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, muru wa Ngai uria wi iguru muno arogo gutoraniria thina-ini uria wi thiini waguo ni urutitwo ni guoko kwa uria uri hinya, ni guoko kwa uria utoranagia Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tutigutorio ni mbara, ni kuri magongona maraire makirutwo tuko umuthi, no konio macio ni magongona mararutirwo mwena muna mathakame. Icio ni mburi irathinjwo, icio ni nguku irathinjwo na irathinjirwo igongona-ini cia uhoi wa mihianano. Magongona maya mothe ni ndamaharagania thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twi guoko-ini gwaku Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki, twi guoko-ini gwaku wi uri hinya na wi uri uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Nacio mathiite kuruta magongona mogono uraguri toria Ngai uturaga muoyo mambiriria maga kwirira na maga kugaruruka ndathiriria ikuo thiini wao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, nigetha kirindi giki kimenye na gitaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni uriku, Ngai uria turaria hinya wake ni uriku, Ngai uria turaiga ni atuhandite maguru maitu ihiga-ini ni uriku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turi ohore na turi ahotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai, mona uria tutoraneirio, mona uria tuhotanĩirwo na mona tutirathira thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maroho mothe maria merĩra-ini maria momagia migunda ya mithabibu ya andu a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru. Ndetia muraika murui mbara, ndetia muraika wi mituki uria turwagĩra na uria urwaga mbara citu riria mbara yarura rĩera-ini, ona riria mbara yaneneha rĩera-ini. Ngai turuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Nduirira na uhotanire, nduirira na undoranirie na ndehitha guoko-ini gwaku handu itangikinyirika ni thu na handu itangikinyirika ni Saitani na andu ake thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku
niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndĩrĩ o haha njetereire maũndũ matuĩke connected wega, tondũ nĩ tuma kĩrĩko na Pastor Lea Kamau from Canada, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũthiĩ wega. Link ĩyo ũratũmĩrwo nĩwe ũramba kũmĩ-search thĩinĩ wa Phoenix, ũingĩre Google, ũingĩre Phoenix, waingĩra Phoenix ũthiĩ mwena wa video call, watũmĩrwo namba ũikie namba ĩyo hau, ũkuonekana direct, na no ĩkorwo ona ĩgĩkua andũ ana 5 nginya andũ 8, no tũramba gũthiĩ na ũhoro wa mũndũ ũmwe. Ũguo o twetereire Pastor Lea Kamau, kana nĩ aingĩra mwena-inĩ wa Google, ekĩre Phoenix, aingĩre mwena wa Chaos, na nĩ ndĩretĩkia maũndũ macio mothe no megũka wega. Na arĩa ma-requestĩte kũingĩra nĩ nyonire message cianyu, ũguo nĩ tũkũbanga, ngiuga nyumĩre nĩ tũgũkorwo twabanga nĩgetha tũkebangaga mbere nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa mathaa maitũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana Pastor Lea Kamau, producer witũ nĩ wahota kũmũingĩria. Nĩ ngweterera ndagĩka nyinyi nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na tũhoithie, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria noguo witũ mathĩna, no nĩ ũcokaga ũkagacĩra maũndũ-inĩ mothe. Gũkũ Kenya ndĩrĩ na thĩna, no mabũrũri ma nanja tũgũthiĩ tũkĩgeragia na tũkĩrutaga wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ atuĩka connected, ũguo tũkũingĩra, tũgũthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ o haha, tũingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, welcome ndungata ya Ngai Pastor Lea Kamau, nĩgetha atũhoithie
na tuhe word of encouragement nigetha tucoke tuthie na mbere na uritani uria Ngai witu atuhaririirie. Ona niĩ ndiramuona haha screen-inĩ, nĩ njeteire ndĩmuone, ndamuona wega. Karibu sana mtumishi. Amen, amen. Asante. Ngai akũrathime. Amen. Na nĩroneka wega wĩ hau ũrĩ. No kautheri ũkuongerera hanini. Ũcio nĩ Lea Kamau. Karibu sana, ũtũingĩrie mahoya-inĩ. Aba wakie thitima. Ũcio hana Reverend ũkĩraga kamera-inĩ o rĩmwe. I'm so sorry. Tuketie mami wao wa kĩgongona gũkĩra o rĩmwe kamera-inĩ. Progithe tiguo. Karibu sana nigetha ũtũhoithie na word of encouragement. God bless you. Okay. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mahinda-inĩ maya ma-inĩ Kenya na ma mĩaraho kũndũ kũngĩ. Ngai Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi Baba mwega, ũrogocwo na ũrotũgĩra Ngai. We nĩwe tũgĩrĩtie mathaa maya nĩ kĩgongona kĩa matu Ngai. Mwathani tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya Baba watũrehe haha Jehova Ngai. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Bishop na our mama Reverend Rachel my father. Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani mabangĩte maũndũ maya ma kũhoya Jehova rĩthima. Thiĩ na mbere na kũmaramĩria mĩhaka, thiĩ na mbere na kũmarathima Ngai witũ. Na ndakũhoya mũthamaki mwega ũtũtherie na ũtũthambie na thakame ya Jesũ Kristo. Mahĩtia mothe Mwathani mangĩrũgama mbere yaku Jehova Ngai. Mwathani mangĩrũgamio Baba marĩ ta kĩhoto nĩ ũrĩa mũũru Jehova Ngai. Nĩ twahera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twetherithia na thakame ya Jesũ Kristo rĩrĩa ĩrerirwo Mwathani rĩrĩa tuoka kũhera mbere yaku Baba mwega. Nĩ ũrĩtũtheragia Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩkĩo Baba mwega nĩ tweneana moko-inĩ maku kĩgongona tũkĩhoya kũiguĩrwo tha nĩwe Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai kĩgongona kĩa Baba mwega. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona tũgĩthiĩ Mwathani gũtarĩrio kiugo gĩaku Baba nĩ Bishop Jehova Ngai. Twahoya Mwathani kũhingũrwo matũ maitũ ma kĩroho Jehova. Twahoya Ngai witũ kiugo gĩaku Baba gĩtuĩke mũthamaki mwega gĩa gũtheria ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ maandĩko maku marauga atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtheragia mũthamaki ũrĩ tha. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũraga Jehova Ngai mũthamaki ũrĩ tha. Nĩkĩo nĩ ndagũthaitha Baba ũtũkũre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ũtweheranie na maroho marĩa manatuma thutha. Nĩ ndagũthaitha Baba ũhingũre matũ maitũ mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Namo roho marĩa Mwathani mokaga gũcũthĩrĩria Ngai nĩgetha Mwathani mathũkie wĩra waku Jehova Ngai. Baba nĩmo Mwathani twamoha Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani mwega twameheria Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na twetia roho waku mũtheru Mwathani atĩ control ya maũndũ mothe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwathani mwega Ngai witũ Baba mwega nĩ twagũthaitha ũrũe mbara ciothe Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga mbara nĩ ciaku mũthamaki ũrĩ tha. In the mighty name of Jesus Christ nĩ tweneana mbere yaku Mwathani. Rathima ndungata ici Baba, rathima arĩa mathikagĩrĩria Ngai witũ, ona arĩa magoka gũthikĩrĩria Jehova rĩta Ngai wakwa twametĩria wega waku, nayo thakame yaku Jesũ ĩtũhumbĩre mũthamaki. Ndũkanareke tuonwo nĩ thũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Thank you. Reke tũigue word of encouragement from Pastor Lea kuma kũrĩa Canada, na nĩwe watũtongoria na mahoya. Karibu sana mtumishi, nĩgetha ũtũhe kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩa kũũmĩrĩria kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Karibu sana.
kana nĩ network yakwa ĩna thĩna. Nĩ tũrakũnyita wega. Nĩ mũranjigua? Ndona ta tũrakũigua mũno. Hello. Hello, nĩ tũrakũigua wega. Okay, ndĩrona ta freeze nĩkĩo ngũragia. Maandĩko marĩa tũgũthoma marĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 3. Na ngũcia ndinauga marĩtwa makwa nĩ Lea Kamau na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie mahinda-inĩ maya na ngamwenda mũno makĩria ũndũ wa wega wake. So tũgũthiĩ Samueli wa mbere nĩgetha tũthome kuma hau ithatũ kuma hau ĩmwe, na ndĩna Biblia ya Gĩthũngũ haha. Ngĩciria Bishop no ũnjĩtĩkĩrie njoe Biblia ya Gĩkũyũ. Ona ya Gĩthũngũ wathoma nĩ tũkũigua. Ona ya Gĩthũngũ nĩ njega gũthoma. Okay, sawa. Ndũgetigĩre. Ĩrauga atĩrĩrĩ, the boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was rare. There were not many visions. One night Eli, whose eyes were becoming so weak that he could barely see, was lying down in his usual place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the temple of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli and said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call. Go back and lie down." So he went and lay down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." My son Eli said, "I did not call. Go back and lie down." So he went and lay down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." "My son Eli, I did not call you. Go back and lie down." Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. God called Samuel at that time, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." Then Eli realized that the Lord was calling the boy. So Eli told Samuel, "Go and lie down, and if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" So Samuel went and lay down in his place. And then the Lord came and stood there calling at the other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." Mwathani arogocwo. Amen. Maya maraturuta uhoro wa guthikiriria. Uria ngwandikite haha ni ati twirute uhoro wa guthikiriria Ngai makini muno. Na tutige kuhingiriria communication ya Ngai. No twirute uhoro mwaka uyu 2023 twirute guthikiriria Ngai ni tondu Samueli hindi ĩrĩa thoma maandĩko maya, Samueli nĩ gwaikarĩte kahinda karaihu gũtarĩ na ũndũ maragĩrio. Harĩa mbere maandĩko marauga atĩ nĩ gwaikarĩte kahinda kanene gũtarĩ na message andũ aya a Isiraeli maheagwo nĩ Ngai. No nĩ kwarĩ kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai ambe atige gũkorwo akĩmarĩria. Nĩ tondũ hatiarĩ no communication. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha twarie ũhoro wa communication. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũrata waku
ni wendaga murata waku nginya mukiaraniria akurore murorane no ungiona murata waku mukiaraniria nake we arorete na kungi ni utarathikiririo no kokwa na kinya mahinda tugakorwo Ngai akiona ta tutaramuthikiriria ni undu wa gukorwo distracted tugakorwo kwina maundu maratuhingiriria mara block communication itu na Ngai leu ndiria hindi no thiini wa Israeli ni gwaikarite thikũ nyingĩ gutari na Ngai atakurehe even visions kana atakurehe messages no ni gwakinyire ihinda agita Samueli na ni turarora haha hindi iria Samueli aretwo ona Samueli daramenya agitwo daramenya uhoro uyu daraigua araigua agitwo no daramenya no uramuta nake uria mari nake onake etwo ndari aramenya ni atia kurathi arathi akamwira thi ukome nake Samueli agagithia gikoma Ngai agetana mariria Ngai etana Samueli ohe haria he munene wake Eli uria ari ada tondu Samueli ni gukura akuriire kuria kanithaini na maona munene uyu wake uyu wari niwe wari munene wa kanitha ucio ari Eli no ni kwari maundu mekikite na mekikaga thiini wa nyumba ya Ngai ciana cia Eli riria kwarugagwo ungithoma uhoro ucio mathi iria ciagiriwo gucinirwo Ngai makaria ungithoma urugano ru wega ciana cia Samueli no ti cia Samueli cia Eli ni ciathiaga cikoya nginya atumia a kanitha aria maratungata kanithaini kugo gukagia na blockage gukagia na distractions na ni gwandikite haha maundu maria mangituma Ngai witu atukirire mwaka uyu wa 2023 Ngai witu no atukirire tungiaga guko tungituika so distracted lemwe ne tutuikaga so distracted ni maundu maria maturigiceirie ne tutuikaga distracted ni undu wa arata ne tutuikaga distracted ni undu wa kwaria muno and talking too much tukaga kuigua mugambo wa Ngai tukaga na kanyaga guthoma kiugo na kana guthikiriria uhoro wa Ngai uhoro riongi kwaga guthoma kiugo kia Ngai tondu Ngai witu aragia na njira nyingi no akwaririe na kiroto no akwaririe na vision no akwaririe na kiugo no akwaririe thaici ni aratwariria tondu Ngai aragia na kiugo tondu Ngai ni Ngai kugo hindi turathoma Ngai ni kiugo hindi turathoma kiugo kia Ngai witu ni atwaragiria ehi no korwaga hau ugaga nie ndiaragirio ni Ngai witu aragia mahinda mari mothe ni aragia no tugakorwo we are so distracted hindi ukuona hatari na communication hari we na Ngai hena undu wi hau gatagati ciana cia Israeli ni mekirite maundu gatagati kao na Ngai Musa ni aragirio ni Ngai mbere yo no ni atirire ni gwakinyira ihinda andu aya makiaga gukorwo makiaririo ni Ngai ni tondu wa kuma njira-ini cia Ngai mwaka uyu wa 2023 rekei twirute kumatha Ngai rekei twirute twende kwenda njira cia uthingu guthie na njira cia uthingu guthie na uhoro wa gwitheria ni tondu Ngai ni endete uthingu mwathani arogocwo na uhoro ungi kwaga guthikiriria Ngai witu riria atwira undu ciana cia Israeli citiathikagiriria Ngai akimariria makiaga gukorwo magithikiriria koguo Ngai agitinia communication mahinda maingi ni maria tukoragwo ni Ngai ni araria na tukaugaga nie Ngai ndanjaragiria no Ngai ni akwaragiria na kiroto ona kana ukaigua weciria undu ugacoka kuona ni wahanika no wendu kumenyaga ni Ngai ugukwaragiria kana ringi ugakorwo you are very very busy tare nguheana example na kuri andika
kundu guku ni twokire no ni twakorire kwina undu ucetetwo ni thirikari wa gutumaga andu hakiri ciao ciciragia o guthie wira gutiri undu ungi riu tugekora ni twekorire rimwe tugekora ona ni tatumire njaine cia Ngai ukaiguaga ai handu haha hatire na communication ukaiguaga ni komire tondu ni twatuikire distracted so much ni undu wa wira twethe mbeca ici na kwetha mbeca ti kuru no nginya tugie na limit tuhe Ngai kanya tuhe Ngai ihinda riake ni tondu maandiko ma Ngai marauga atiriri ati Maathai na maundu maria mangi mothe ni ngamuhe no riria tuka guku ona kanona angi aria me Kenya ni ugukora ithwe turenda gwetha muno no Ngai tukamuriganirwo koguo gukaga communication Ngai ageria uria angi communicate na ithwe nigetha maundu mathie na mbere gukaga njira ni undu wa gukorwo ni tukoretwo tuli very busy koguo hindi ino ciana cia Israeli ni ciagite na sources ingi gatagati-ini kau tukagia na sources ingi cia communication riu communication itu igakorwo ni wira-ini ni ciana-ini ni arata-ini ni Ngai ingi tugambiriria gumatha Ngai ingi tondu maundu ni maregire kuhanika no ni atiriri Ngai witu ndaremetwo ni gutwikira maundu no ni arenda tukorwo tukiaraniria nake nigetha agagitwira gerera haha onawe ungikorwo tariu tungikorwo na bishop ogwo tukorwo na bishop angitwika aratwira gera haha nigetha umirire kuria twoka twamuria njira no na ithuĩ tutirathikiriria na we urenda guthie ni tugi urenda guthie Kayole na bishop niwe ui njira ya guthie Kayole no arakwariria urorete na kou ona nduraigua wambiriria guthie Kayole yo ona ndunaigua bishop augiri atia koguo uguthie ukiyuragia enjirirwo atia tondu ndunaigua ni utwikire distracted aririe na ndunaigua mahinda maingi niguo tukoretwo Ngai araria no tutiraigua ni tondu we are so much busy we are so much distracted mwathani arogocwo riu ndoka kumwira atiriri mwaka uyu wa 2023 rekei twirute guthikiriria tungithoma uhoro cio wa Samueli turona he obeyed God ni athikaga hindi iria aragwa atiriri thie ukome ringi uthikiririe ndaugaga nie njukite haha maita meri tariu bishop no juge tatu odigwika Samueli ni turona ari mundu mwatheki ni athikagira mundu uria menake na Samueli ari royo waini ndiraragia uhoro wa kiugo gutwika royo ari royo hari mundu ucio mundu Eli athia kome ni athiaga tugacoka tukona Samueli ni athikagiriria okira uga atiriri Samueli acoka akoma kiratwika he recent na riu athikiriria ri Ngai akiaria Ngai akaria haleluya koguo mwaka uyu ni ndoka kumwira atiriri ithuothe tinywe ndirera ni ithuothe ati tukorwo twi andu obedient tukorwo andu agwathika na tukorwo turi andu aguthikiriria undu ungi tuona ati Samueli twathoma handu hau Samueli wongithie na mbere uthome hau mbere haratwika Samueli ni acokire akiaririo ni Ngai thutha wa guthikiriria no athie kuri Eli ni atwikire threatened akirwo ati no nginya amwire to ni aiguaga guoya wa guthie kuga uria erwo ni Ngai to mari maundu maritu no ni tuona Samueli ni athikire na Samueli ni athikiririe na agicoka nake Ngai akiaria koguo muthenya wa umuthi nigetha Ngai atwarane na ithuĩ thiini wa mwaka uyu wa 2023 Ngai arabatara matu maitu Ngai arabatara watheki twathikire Ngai nigetha Ngai atwaririe nigetha Ngai atwarane na ithuĩ na tweka ũguo Samueli thutha wa uhoro ni ageire na favor
tondu ungithio thome haria mbere tutinathoma handu hau kiugo ungithie na mbere na guthoma maandiko macio marauga ati Samueli ni ageire na favor na agituika recognized as a prophet. Why? Tondu Samueli ni athikiriirie Ngai agiathika uria erirwo ni Ngai ari mwathiki nake Ngai agithie na mbere na kumuhe uhoro nake Ngai akimuhe favor. Koguo mwaka uyu wa 2020 nginya tugutina na mehia no nginya twirute kwa njira cia uthingu na guthikiriria muno muno ni atia Ngai arauga no ria twirwo ni Ngai tuthikiririe tondu Ngai hingi ciothe ni aragia through kiugo giake. Koguo undu uria twagirwo ni gwika, we be open to God, tuhingurire Ngai ngoro citu nigetha Ngai witu arie hamwe na ithui. Na rĩrĩa tũkũhingũra ngoro citũ nĩ tũkũhota ku-understand ũrĩa Ngai arauga. Na arafu no nginya tũtuĩke a gũthoma kiugo kĩa Ngai. We make a conscious choice ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na ningĩ tũtuĩke andũ a kũhoya. Rĩrĩa twambĩrĩria kũhoya, ĩyo nĩ communication ĩmwe itũ na Ngai. Guthikiriria no communication tondu ungiambiriria kwariria mundu na ndaraguthikiriria we arorete na kungi ni ukoragwo mundu ucio ni anogaga akona reke thie njaririe mundu uria uguthikiriria. Yes, Ngai ndanogagio ni ithui no ni akwamba ni akurora akona mundu ndarathikiriria. Reke 2023 etuike mwaka wa guthikiriria Ngai. Koguo kiugo kiria ngukite nakio ni tuthikiririe Ngai na tuthikiririe Roho Mutheru na tukorwo twi open tuhingure ngoro citu nigetha Roho Ngai ahote kwaria gutwarana na ithui na gutwariria. Na koguo undu uria mwega, it is listening and responding to God, listening and responding to God nigetha tuthondeke ngwataniro njega na Ngai. Ngai witu amurathime muno. Kiu nikio kiugo kiria nguiguite njuke njarie kia mwaka uyu wa 2023. Tuthikiririe, twathikire Ngai na tugie na communication ya mahoya nigetha tugie na relationship urata mwega witu na Ngai tondu twitagwo arata a Ngai. Ngai witu amurathime muno. And thank you Bishop, God bless you ni undu wa kuhe kanya na kuhe platform ino. Ngai witu akurathime muno na akwaramirie mihaka. Amen. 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 Twaria kirathimo iguru ria Pastor Lea, twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twira Ngai amuririkane na amwaramirie utungata wake ari thiini wa bururi wa America wa Canada, na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Ni twakuhitha we hamwe na nyumba yaku, na twaririkana aciari aku mahinda makoretwo matekuigua wega. Ngai amaririkane na amahonie na amatoranirie bara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Aciari aku ni mekuhona, hinya ni ukuonekana mweru, na ni wega ni tondu wa kwiyumiriria ona kuheana ndumiriri ya Ngai. Aciari aku eri muthuri na mutumia, baba wanyu na mamu wanyu makoretwo makomete thibitari. Ngai witu akuririkane na Ngai witu akuhotanire. Thayo no tugi wa Ngai witu ugie hamwe nawe riu kuma riu guthie na mbere uturo-ini waku wothe, utungata-ini waku wothe, no ture wihokete Ngai. Na ithuĩ ni twakena ni tondu wa ndumiriri iyo, tuigue Ngai, twathikire Ngai na tutwarane na Ngai mwaka uyu tondu kuigua Ngai ni kirathimo kinene. Ngai akurathime muno muno Pastor Lea, na Ngai agwike wega. Na inyuĩ ni ngatho ariũ na arĩ itũ ni tondu wa guthikiriria, na ni tondu wa gukirĩrĩria, na ni tondu wa gweterera, na no tuguthie tukiadvancaga undu uyu nigetha ukorwo wi mwagiriru muno thiini wa utungata-ini uria turatungata tuhetwo ni Ngai. Twathomerwo ni Pastor Lea thiini wa ibuku ria 1 Samuel 3, na ni atutwarithia wega uhoro wa mwito wa mundu gwitwo Samueli, no horo wa conversation gatagati-ini ka Eli, gatagati-ini ka mundu gwitwo Samueli na Ngai. No Samueli unyinyi wake ni wamuheaga guoya, no ithuĩ tutikugia na guoya ni tondu wa hinya wa Ngai.
Ũguo nĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya mũingĩ mũno na ĩna ũrutani mũnene mũno na ĩna maũndũ me thĩiniĩ mũno, tondũ andũ aingĩ ndamaka nĩ kũigua no ũhe mũndũ ũhoro no arorete na kũngĩ. Ndona haiya anga nĩguo ona ithuĩ nĩ twanaheo ũhoro nĩ Ngai no tũgakorwo tũrorete mwena ũngĩ. Ngai arenda tũthiĩ mwena wa kĩbĩra no ithuĩ tũrenda tũgerere njĩra ya Kayole. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũma tũgĩe na matũ mega ma kũigua Ngai. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai na Ngai agwĩke maũndũ mega mena ũtugi na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thank you. Kĩgeithia andũ anyu no mere kũrĩ ũrĩ. Amen. Nĩ ngũgeithia mami na baba tondũ nĩ njũĩ no marĩ ona mauma thibitarĩ, tondũ especially harĩa mami arĩ ICU ndangĩhota kuona ona ndarĩ na thimũ. Nĩ ngũmageithia na ndĩmenderee kũhona kwa naihenya, na ngeithie my sisters and my brothers tũrĩ aingĩ, na ngeithie ciana ciakwa nĩwe Sarah and John na ciana ciao, na Ngai witũ amũrathime mũno ona arata akwa kũrĩa marĩ, na ndirikane Canada na andũ arĩa othe maroragĩra nginya me Canada ona mabũrũri marĩa mangĩ. Ngai witũ amũrathime mũno, nĩ ndamũgeithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe, ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩ Ngai witũ no okaga agatuoya na igũrũ. God bless you so much. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩu tũgũcoka mwena wa studio twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thank you.
rĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera na gũthikĩrĩria ndungata ya Ngai Pastor Leah Kamau arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada na nĩ wega nĩ tondũ no andũmĩra mbica cia aciari ake ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ na ndungata cia Ngai no igeragĩra ruo-inĩ ona rĩrĩa agereire ruo-inĩ na rĩrĩa na mathĩna ma gũkomia aciari erĩ thibitarĩ ona erĩ wahunjia no arahunjia tondũ ũcio nĩguo wĩra mũtungatĩri athecagĩrwo rũhiũ rwa mbaru haha rũkoimĩra na mwena ũyũ wĩ ogoka wĩ mũteme na kanyũi rwara na nĩrenda kũhoera agagĩkũhoera no we rwake nĩ rũhiũ. Bwana asifiwe sana. Rumiranĩte na mwena ũyũ ũngĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega nĩ wega nĩ tondũ tũkwambĩte gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo kuma bũrũri wa Canada na nĩ twakĩheo ũhoro wa 1 Samuel chapter 3 na nĩ twaigua ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai aririkane Pastor Leah Kamau na aririkane aciari aya kerĩ na mahonie na Ngai amatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mwana na gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari. Ũguo nĩ tũmabataraga, nĩ tũmoĩ, nĩ tũmendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega motugi. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu rwa Pastor Monica. Nĩ wega twĩhande wega ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ tũkehanda wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkehanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkageria mũno gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndũmĩrĩri ya Ngai ihinda rĩrĩ nĩ andũ magĩe na matũ ma kũigua Ngai na kũnyita Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa rũciũ nĩ nyonire no nyandĩkĩirwo message rũciũ na rũciũ hwaĩ-inĩ no tũrĩgeragia gũtũma link ĩyo mbere nĩgetha mũndũ agakorwo nĩ prepare tondũ nĩ ũkaingĩra Google-inĩ andũ othe nĩ mathomire waingĩra Google-inĩ uga search nyamũ ĩtagwo Vmix ũkaingĩra mwena-inĩ wa call na Vmix ĩyo nĩ indo inyuĩ mũgũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtikĩrekei tũkĩmĩhũthĩre na waingĩra kũu nĩ ũgũtũmĩrwo na mbere yo kũingĩra nayo no kũingĩra nayo direct. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ mũthaka mũno tondũ no kũingĩra Google-inĩ uga search Vmix ukaingĩra mwena-inĩ wa call video calls na uga connectwo direct nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ studio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo noguo tũgũkorwo tũgĩka arĩa megũkorwo me list-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na tũgĩkĩra na hinya. Mũndũ nĩ aiguaga akenete ta rĩu Pastor Leah nĩ egũkena amenya nĩ twamenya twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya
ararĩria andũ a bũrũri wake, akarĩria andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, na Ngai witũ akaneneha mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte na mbere wega, tũingĩre mathomo-inĩ maitũ mahwa-inĩ wa ũmũthĩ, na mathaa maitũ nĩ mega, ndũkanagie mathaa ti mega, mathaa nĩ mega nĩ tondũ nĩ ma Ngai witũ. Tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, sorry, hakiri ciakwa itirĩ irathama thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, no tũtanaingĩra harĩa tũrakinyĩria mũthenya wa ira thĩinĩ wa verse 7, 6 hau ũguo, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa tũrarigĩrĩirie nakĩo, nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa ũhoti wa waganu, ũhoro wa ũhoti wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa waganu, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũhoti wa kũragana na akoragana, ũcio nĩ ũhoti wa waganu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũhoti wa kũrogana na akarogana, ũcio nĩ ũhoti wa waganu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao makoragwo na ũhoti wa kũhinga igũrũ, naya ũhoro wa kũhinga igũrũ nĩ tũgũtuĩria tũmenye nĩa, na tũmenye atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩo mwĩtaga scientist, tondũ nĩ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno ma gũcenjia maũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maheni marĩa mahũthĩkaga kũrĩ bũrũri, na kĩrĩndĩ gĩothe gĩkabuata maheni marĩa marario thĩinĩ wa bũrũri. Maheni maya nĩ mahũthĩkaga nĩ andũ atatũ arĩa marĩ ũhoti thĩinĩ wa bũrũri. Maheni nĩ mahũthĩkaga nĩ mũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wa bũrũri. Maheni nĩ mahũthĩkaga nĩ ahunjia arĩa marahunjia thĩinĩ wa thĩ na arĩa marahunjia thĩinĩ wa bũrũri. Na maheni nĩ mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ nĩ andũ arĩa marĩ hinya makĩenda gũtunyana indo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ ũhoti ũyũ andũ menaguo wa gwĩka maũndũ rĩu nĩ ũkoretwo advanced, ũgathiĩ igũrũ mũno, nĩ advanced, ũgathiĩ igũrũ mũno, na ũgakorwo wĩ level igũrũ mũno ya kũgarũra nginya meciria ma mũndũ, ya kũgarũra nginya ngoro ya mũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩciragia ũhoro wa maũndũ maya, tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya maroiga gũtikoire mbura na gũtingiura nĩa, andũ aya mena ũhoti wa maũndũ maya nĩa. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie mũno. Andũ aya mararatha ũrathi ũkahinga nĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Saitani ena hinya wa gũgũikĩria mũrimũ, agacoka agagũtwara kĩgongona-inĩ kĩrĩa aramenya kĩna andũ ake, nĩgetha ũthiĩ ũrutwo mũrimũ ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa ndaimono, gũtuĩke nĩ wahoerwo wahona. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Saitani ena hinya wa gũgũikĩria mũrimũ, na acoke akwerekerie kĩgongona-inĩ we wĩciragia nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ ndakwĩra nĩ level ya maheni ya igũrũ mũno, na agagũtwara kĩgongona-inĩ kĩu gũgatuĩka nĩ wahoerwo nĩ wahona. No mũrimũ ũcio uma wao nĩ kuoya moya maiga thito kana mawĩkĩra mũndũ ũngĩ. Na ithuĩ noguo tũrabatara level igũrũ mũno ya Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũkũrane maũndũ. Tondũ andũ aya mararinga ciama nĩ arĩkũ? Andũ aya mareka maũndũ manene nĩ arĩkũ? Githĩ to andũ arĩa tũratwarana nao? Twĩ competition-inĩ ya muoyo-inĩ na mwaki-inĩ, na we nĩwe ũgũthura. Na toguo twĩrwo ũhoro wa gũthikĩrĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai nĩ ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, nĩ nguonaga ũhoti ũcio nĩ mũrekererie thĩ, nĩgetha ũhinge ona arĩa amũre kwahoteka, nĩgetha ũhĩtithie ona andũ arĩa Ngai endete, nĩgetha ũhĩtithie ona andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra.
mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twagĩire na mũcemanio wa hunjia kũrĩa Njetha-inĩ, no matiarĩ a kĩgongona gitũ gĩa Theophilus tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ o ithwiki na Reverend Rachel. Hagĩũka mũtungatĩri ũmwe agĩtwĩra ũrĩa we Ngai amũhũthĩrĩte, na agĩtwĩra ũrĩa Ngai amũhete hinya na ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ manene. Ngĩmũthikĩrĩria, nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno, na waigua ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ manene waririkana we wĩ wa mwena wa Ngai, wendaga kũigua no ngĩirwo thĩinĩ wakwa arageria gũgwetha gũgũtua mwe wao, na tũgĩkũrana ũndũ ũcio na Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Arutire mbica agĩtwĩra nĩ mũĩ ndĩrarutire mũndũ ngui kũgũrũ, nĩguo atwĩrire njaragia ciugo iria ciĩ muoyo. Ngui ĩroima ĩrathiĩ ĩgĩkũgaga, ngui nene mũno ĩigana mbũri. We ũngĩigua mũndũ ũraruta ngui magũrũ rĩ, ũngĩka atĩa githĩ ti kũmũbuata? Tarekei tũrore harĩa tũhĩngĩcagĩrwo. Na ngui ĩroimire thĩinĩ wa nda ya mũndũ ũcio, ĩroka ĩroima na ĩrathiĩ, nĩ ibunga macho ikoragwo kuo. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngĩmũrora, ngĩmwĩta rĩtwa, ngĩmwĩra lebo ĩrĩa ũrĩ yohoi wa mĩhianano ĩ igũrũ mũno, ĩ igũrũ mũno. No twĩtwo agent wa kũgarũra ahunjia arĩa me Kasarani, na mũrĩ ngwatanĩro na ng'ania. Akĩnjĩra we nĩ mbeca aretha, akiuma na agĩthiĩ. No gwitũ ndagĩteithĩkire na ndarĩ kĩndũ ahotire kũgarũra. Nĩ ciama iringagwo ũkona biũ ũyũ nĩ Ngai. No ariũ na arĩ ithe witũ, kaĩ mũtathomete maandĩko? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũrorwo nĩ hinya nĩkĩ na maitho manyu makerirĩria maũndũ marĩa marona ma maheni? Kaĩ mũndũ wanyu wana thĩinĩ athire kũ? Bwana asifiwe sana. Maũndũ maritũ marekĩka. Ndĩreciragia ũhoro wa ũhoti ũyũ, na ngwĩciragia ũhoro wa ũhoti ũyũ, ngona tũtingĩwĩtiria. Na nĩkĩo maandĩko moigĩte, tiga tũhoire andũ arĩa athingu na tũthaithane mũno, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkahonoka tiga Jesu Kristo akuhakuhĩirie matukũ maya. O ũguo ũrona tekinoronjĩ ĩ igũrũ, noguo roho wa nduma wĩna ũũgĩ wa maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra werĩ, nĩ niĩ ndĩratũmĩtwo kũrĩ we ndĩ wa mũico. Nĩ niĩ ndĩratũmĩtwo kũrĩ we wa mũico. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrathiio atungatĩri makainũka na mĩrimũ na gakabu. Neno mĩrimũ ĩkagaĩrwo acirika, na warora ũkona nĩ manĩimba mwena ũyũ na hoerwo nĩ ahona. Ngai nĩ atũteithie. Githĩ ti Jesu Kristo mũrũ wa Ngai woigire, ti maroho mothe tũrĩtĩkagia? Ti maroho mothe tũrĩtĩkagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno 11 kamũra-inĩ gake kamũra-inĩ ga gatandatũ. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ,
gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao uhoti ni murekereriei ariu na reithe witu no andu aya tiete na tiatume ni magician ni andu mahetwo uhoti na makaheo ipawa cia kuma kusimu magoka maria raika aduma mehananitie na raika autheri magoka maria raika aduma mehananitie na raika utheri na ni ugwati tondu ngigakura na muraika wa aduma ni muraika wa utheri ukoragwo wanangitwo ugathira ukoragwo ninitwo ugathira ukoragwo wanangitwo we hamwe na nyumba yaku na indo ciaku ciothe ugathira. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twendete ni ahonanagia. Ngai uria twendete ni ohanagira na ni atheragia. No ndimenyaga niki gitumaga ithuothe ahunjia nginya onanie twerekagirwo kuhonania-ini wicirie keri niki gitumaga ithuothe tutengeranagia na andu aria arwaru niki gitumaga ithuothe tutengeranagia na andu aria mohetwo ni daimono tondu kuu nikuo mbeca iri na nikuo hinya uri tukieherera urutani-ini wa kiugo kia Ngai guthomithia andu kiugo kia Ngai memenyere Ngai to tutirenda mumenye Ngai tutirenda mutaukwo ni Ngai turenda mutaukwo ciama na mwende ciama na mutwarane na ciama. Bwana asifiwe sana. Ithuothe area ria turorete ni imwe ona ndiraiguire handu hara discuss o harero ona ng'ania ri ona kene aragire na kipawa gya kwambiriria kuruta daimono tondu tangiruta daimono thi ndungitonga ndungiria na ndunginywa no waruta daimono thi ukuria no nyu no twarithie ngari njega thiri icio nicio tutari nacio mwathani rogoco ungiambiriria kanitha no korwo nduri na huduma ya kuruta daimono ugicihurana guku mugongo makofi ndungitonga Ngai to ni mwihokeku muno nduri kindu ngigia we ungikorwo ndukwambia kanitha no korwo na helpline ya guteithia tumia ndigwa ciana cia ndigwa ndungitonga nduri kindu ngiona no ungiambiriria kwira andu muthie Bible study mugurie kiugo kimwe gwa kimwe mumenye uria Ngai witu arenda uria Ngai witu arenda tuikare uhoro ucio ni urituhaga Ngai witu ni aritha na ningĩ utuma wone nginya andu makirota matuhuhu tondu andu othe merefo-ini ya Ngai aroiga andu othe merefo-ini ya Ngai ni aranjariirie andu othe merefo-ini ya Ngai ni aranguũrĩirie to ningĩ andu maigua ati Ngai ni arakwarĩirie maikaraga ũũ magutegeire matu na ndumiriri irarekererio kuo nginya bũrũri-inĩ wa Kenya itirekagĩrĩrio kũrĩa thĩni ititwaragwo korogoco ciothe ikoragwo raini-inĩ ya State House ona ndirarigwo muthamaki witu Ruto egwika atia tondu ndumiriri ni kwambiriria ningi irorete kuri we. Bwana asifiwe sana. Ukarigwa ati raini tondu raini ya State House ye haha ri na ya kibira ye haha ri kayamwe matangihoka matware ndumiriri State House na ciange makinyie na haha kibira na hau uguo kienda. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri tha ici ni cia itonga andu aria uraririo twarire ndumiriri ni andu aria mena indo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha ari na ri ithe witu twihinda-ini
ria mahinya maya kuhewo hoti mwathani arotujuirira tha muno tathikiriria uigue thiini wa kuguririo 20 ningi ngiona muraika agikuruka akiuma iguru enda kihinguro kia irima riria ritari gituri ona munyororo munene agwete na guoko nake akinyita ndamathia iria oyo nyamu ya thi iria ya tene na noyo mucukani ona saitani akimioha miaka 1,000 miaka 1,000 maitho-ini ma Ngai ni ta muthenya umwe ningi nyamu ino igicoke kiohorwo nigetha ihitithie ona aria amure kwahoteka. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria Luka. Bwana asifiwe sana. Luka 21 kwambiriria haria kamera-ini ga 20. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria Luka 21 kwambiriria 20. No riri riria mukona Jerusalemu kurigiceirio ni ita cia mbara hindi iyo menyai ati guthuthwo gwakuo kwi hakuhi. Riria mukona Jerusalem kurigiceirio ni ita cia mbara hindi iyo ni ukamenya guthuthwo kwa Jerusalemu kwi hakuhi. Ni maundu maingi muno tuonete no tugatuika ignorance tugatua no maundu ma kawaida. Teke tuthome kamuna-ini ga 20 ga 21. Hingo iyo aria mari Judea ni morire irima-ini nao aria mari itura thiini ni moinike methiire nao aria magakorwo mari migunda-ini matikari tonye. Kamera-ini ga 22 nigukorwo matuko macio nimo makurihanirio nigetha maundu mothe maria mandikitwo mahingio. Ihinda ria maundu maya kuhingio ariu na ari ithe witu ni ikinyu. Ninyonire message ndomeirwo ni andu 5 ngiuga kwi mirimu igwi set aside ya andu aria mari ihiko-ini cia rume kwa rume na ni mekumenyeka. Wona mwanake waku ena gonori etarahonwo ukamenye kihiko-ini kia rume kwa rume ti ukaiga mwanake waku oke hoero arwarire ciiga cia thiri na ndumenyaga niki riu ni turitwiragia ukamenyeka ni gonori etarahonwo ni syphilis etarahonwo ni STD etarahonwo ya ihiko-ini cia rume kwa rume tondu Ngai ni arekereirie undu ucio. Bwana asifiwe sana. Waigua mugambo uria Jerusalemu gutarie ati ni itura irigicerie ni itura rithuthitwo we hari uri rugama. Bwana asifiwe sana. Tareke guthomera kamera-ini kia haha atumia matendaga kuigua. Bwana asifiwe sana. Kamera-ini ga 23 thiini wa Luka 21:23. Nao aria magakorwo mari na mahu na aria magakorwo makiongeria twana matuku macio kai ni makagia na haroi nigukorwo ni gukagia kinyarirano kinene bururi uyu ona marakara kuri andu aya nao ni makoragwo na hiu cia mbara na matahwo matwarwo mabururi-ini ma ndurire ciothe nario itura ria Jerusalemu nirakarangiririo ni andu a ndurire o kinya riria mahinda maria ndurire icio itwirirwo makahingio. Mahinda maria ndurire icio itwirirwo makahingio hindi ya kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Hindi ya kurindurwo tondu miaka iria andu matahitwo
nĩ mĩaka ĩgũtarĩka ĩrĩa andũ marindũrĩtwo, ĩrĩa andũ matahĩtwo. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 25, na nĩ gũkagĩa imenyithia riũa-inĩ na mweri-inĩ na njata-inĩ, nakuo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩ ikanyarirĩka, ikĩrigagwo nĩ ũrĩa iria rĩrĩa inene rĩkarurumaga rĩna makũmbĩ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkagĩa na imenyithia riũa-inĩ na mweri-inĩ na njata-inĩ, nakuo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩ ikanyarirĩka, ikĩrigagwo nĩ ũrĩa iria rĩrĩa inene rĩkarurumaga rĩna makũmbĩ manene. Harĩa harangenia nĩ haha kamũra-inĩ ga 26. Nao andũ nĩ makaringagwo nĩ iringi nĩ ũndũ wa gũtubunyĩka. Andũ nĩ makaringagwo nĩ iringi nĩ ũndũ wa gũtubunyĩka. Na twĩ reference-inĩ ĩrĩa ndĩrakwĩrire nĩ tũgũthoma imwe ciacio thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũkũnyitithania chapter 10 na chapter 11. Sawa sawa? Tondũ tũrĩ andũ ũgĩ. Nĩ ũndũ wa gũtubunyĩka, o magĩetagĩrĩra maũndũ marĩa magakinya gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo mahinya ma kũrĩa igũrũ nĩ makenyenio. Bwana asifiwe sana. Ũgatubunyĩka ũguo ũrĩ o wiki, ũgathigina ũrĩ o wiki, ũgathĩnĩka ũguo ũrĩ o wiki, nginya ũkaringĩka. Tũgacoka twoima haha tũgacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Anake aya na airĩtu aya mũrona makaringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra tu o njĩra ta nyamũ. Nĩ tondũ wa waganu, na nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na kũũhingia. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 27. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na itu, arĩ na hinya na riri mũingĩ. Haha nĩho twerekeire. No ũyũ ti ũrathi ũrahinga, nĩ gũkinyanĩra ũrakinyanĩra. Haha ũnyite mũno mũra-inĩ wa 27. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na itu, arĩ na hinya na riri mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũka kwa Mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Na gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩtakamuona, na gũtirĩ rũrĩmĩ ona rũmwe rũtakoiga ũrĩa nĩ Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na koja maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa Jeremia, thĩinĩ wa Isaia, ũrĩa nĩ Mwathani na ndaiyũkagia mahaki, ndamũkagĩra mahaki. Anabii othe nĩ makoiga ũrĩa nĩ Jesu Kristo na ndoyaga ihaki, tondũ hihi angĩ magakorwo na mahaki mao mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, magĩciria Jesu Kristo nĩ akamũkĩra mahaki ũrĩa mwamũkagĩra mahaki ma thĩ. Magĩciria Jesu Kristo nĩ ekũhithania cira hakwo ta ũrĩa mũhithanagia macira ma athuri akũrũ na atumia akũrũ na atumia ndigwa na ciana cia ngoria mũkamahinyĩrĩria. Ritho rĩaku we kwanja ũhatanagĩrĩria na mahaki nĩrĩo rĩgakorwo rĩmuonete ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga mahaki marĩa ndatũire na mũharĩa thĩ. Ũyũ nĩ Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũguranĩrio gwake nĩ gwakinya. Nĩ ndona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na ndoyaga mahaki marĩa ũtũraga namo bagi-inĩ. We nĩ ũtwaraga mbeca na briefcase cia kũhakana, cia kũgũra kĩhoto, cia kũgũra ma, cia gũthikania ma. We nĩ ũkaruta ũira na uge ũrĩa ndoyaga mahaki ndahana ta ithuĩ gũkũ thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na itu. Itu rĩgakorwo rĩhana ngari yake. Tiga ũguo twĩtĩaga na makari manene.
ukiingira mabodyguard macuhĩrĩire haha igũrũ mwena-inĩ, rĩrĩ nĩ itu ithaka rĩhana thahabu, nĩ ũkarĩona na nĩ ũgũkũrĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Agĩũka na itu, na hĩndĩ ĩyo aroka arĩ na hinya na riri mũingĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndaroka kũhunjia rĩu, ona ndaroka kwĩnyihĩria thĩ rĩngĩ. Na nĩ kũrĩ andũ maretĩkia nĩ hĩndĩ Mesaya araciarwo, nĩ kũrĩ andũ mena Mesaya wao mabũrũri matiganĩte, andũ mena maũndũ, no Mesaya wao nĩ arathĩnja ndegwa akarĩa nyama nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩ na hinya na riri mũingĩ. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mothe makarika gũkinya-rĩ, rorai na igũrũ na mũtire mĩtwe yanyu, nĩ gũkorwo hingo yanyu ya gũkũũrwo nĩ ĩkuhĩrĩirie. Arĩa marĩ ũthingu-inĩ, arĩa marĩ ũtheru-inĩ, na arĩa marĩ na hinya. Ciama na morirũ nĩ ikoneka njata-inĩ, mweri-inĩ, riũa-inĩ, itu-inĩ nĩ rĩkoneka rĩkuĩte mwene ũhoti na mwene riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩkoneka rĩkuĩte mwene ũhoti na mwene riri. Nawe ũtire mũtwe waku, tondũ hĩndĩ yaku ya gũtigithũkanio na mathĩna ma thĩ marĩa marekereirio nĩ ndamathi ĩno yohoretwo ihinda inyinyi, nĩgetha ĩhĩtithie andũ a Ngai, nĩ watigithũkanio namo. Maruo nĩ twathomire ũhoro wa ngigĩ na tũgĩciria mũno ũhoro wa ngigĩ iria twathomire ũhoro wacio. Ũtigithũkanio na ngigĩ icio, ĩroka ĩgakũrũma haha ĩgatiga kĩronda. No we nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, nĩ gũtira ũgatira maitho, wone ũgĩũka gũkũũrwo na gũtigithũkanio na mbara cia thĩ, wone ũgĩũka kuoywo na gũtigithũkanio na ũru wa thĩ, tondũ Saitani egũkorwo ahingũrĩirwo ihinda inyinyi. He handũ ingĩenda gũgũthomera. Bwana asifiwe sana. Tareke gũthomere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio twendi kamũra-inĩ ka mũgwanja. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩake. Nayo mĩaka ĩyo ngiri yathira, Saitani nĩ kuohorwo akohorwo, oime kĩoho-inĩ gĩake, na oimĩre ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara. Naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Mbara nĩ kwambĩrĩria, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩgetha andũ mambe maigue uge wa Ngai, andũ mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa thingu nĩ megũteng'eranio nao, nake Ngai ateng'eranie na arĩa aganu. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame, tondũ Saitani nĩ ekuohorwo na nĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka rĩrĩ, kamũra-inĩ ka ka 11 nanga nĩ ngwenda macicio rĩu. Tũtombe tũthome kamũra-inĩ ga 10 tũnyitithanie na ka 11 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20. Nake mũcukani ũcio wa mahĩtithagia agĩikio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene rĩa mwaki na ũbiriti, o kũu kwĩ nyamũ ĩrĩa o nayo, ona mũrathi ũrĩa wa maheni. Nao nĩ gũtũũra megũtũũra manyariragwo mũthenya ona ũtukũ, tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ, onake ũrĩa wagĩikarĩire, nayo thĩ ona igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ. Bwana asifiwe sana.
thĩ na igũrũ, ĩno tugaga ndĩgathira, ĩno twĩtĩaga nayo tondũ twĩna mamĩgũnda ĩka 10,000. Ta thikĩrĩria ũigue. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wagĩikarĩire no ndamuonire, ũcio nĩ Johana. Nayo thĩ ona igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake, gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Thĩ ĩno tũretĩĩa nayo nene ĩratũma twaganĩre Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ibuku rĩrĩ nĩ rĩecenjia, tondũ thĩ kuona ya kũnjwo na yorĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ariũ na ithe witũ nĩ ũndũ mũritũ. Ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai. Akĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩonene, gĩtĩ kĩerũ. Nayo thĩ ĩno twĩtĩaga nayo, na igũrũ ũrĩa rĩigana rĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kwĩrwo thĩ yaku ĩthiraga wakua, tiga kwĩrwo nĩ aini atĩ matukũ marĩa ũgakorwo ũkomete nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ũgakorwo wĩ muoyo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩkenia. Nĩ thĩna wa maigua, nĩ thĩna waku. Ithe witũ wĩkenie, tondũ matukũ marĩa ũgakorwo ũkomete nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ũgakorwo wĩ muoyo. Ũguo ongerera atumia kuongerera, ongerera waganu kuongerera, nyua njohi mĩcubĩte tũnyitanĩirie tu. Ngai arotũteithia. Nĩ tũtoĩ gũtara mĩaka ũrĩa Ngai ataraga. Nĩ tũtoĩ gũtara mathaa ũrĩa Ngai witũ ataraga. Nĩ tũtoĩ gũtara mahinda ũrĩa Ngai witũ ataraga. No ngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro rĩtwĩraga ũhoro wa mũthenya ũmwe, mĩaka 1000. Bwana asifiwe sana. Na rĩgatũtarĩria wega. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tereke tuingĩre thĩinĩ wa Luka 21 kamũraini ga 29. Nake akĩmera ũhoro na ngerekano atĩrĩ, ta rorai mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe 30 yakorwo ĩthundũrĩte rĩ, nĩ muonaga mũkamenya inyuĩ ene atĩ rĩu ihinda rĩa riũa rĩ hakuhĩ. Ũngĩona mũkũyũ ũthundũrĩte, nĩ ũkũranaga na ũkamenya ihinda rĩa bũthi rĩ hakuhĩ kana ihinda rĩa riũa rĩ hakuhĩ. Nĩ mũhotaga gũkũrana inyuĩ ene na mĩtĩ ĩrĩa mwĩnayo mĩgũnda, no matirahota gũkũrana ũrathi ũkĩhinga na maũndũ marĩa mũrona. He kiugo ndĩmũthomagĩra mũno gĩthĩ-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũhoro wa nyoni thũngũrũrũ, mũrwaru, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka, nyoni icio 4 nĩ ikũranaga nacio na ikamenya mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirakũrana matuĩro ma ciira wa Jehova, matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Andũ mararũmbũya matuĩro ma nda ciao, andũ mararũmbũya matuĩro ma magĩe igweta, magĩe ngumo, no gũtirĩ ũrarũmbũya matuĩro ma ciira wa Jehova. Ũguo noguo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 21 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 11, atĩ nake akĩmera ũhoro na ngerekano atĩrĩ, ta rorai mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe yakorwo ĩthundũrĩte rĩ, ugai ameni. Nĩ muonaga mũkamenya inyuĩ ene atĩ rĩu ihinda rĩa riũa rĩ hakuhĩ. Nĩ mũkũranaga ihinda rĩa themithũ, nĩ mũkũranaga ihinda rĩa heho, nĩ mũkũranaga ihinda rĩa gathano. Na ndũngĩona mũndũ ũrathiũrũrũkia bethiti cia kwendia ihinda rĩa gathano. Ndũngĩona mũndũ ũrathiũrũrũkia tũkuo tũhũthũ ihinda rĩa gathano. Ona arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, hĩndĩ ya snow rĩrĩa yaitĩka mũno
yathie 0%. Niguo muguraga mafurana maria me maguoya muno, magoti maria me maguoya muno, macicio maria mairu muno magukabite kundu guothe, ngufia cia to ni urakũrana. No ni urakũrana kugura kabuti ni tondu wa hindi ya heho. Ni urakũrana kugura buti ciena murengeti thiini ati ndungĩigua heho wikirite kiratu kiu. Ukona mundu ekirite kiratu gitungu kiigana uguo ni murengeti wi thiini tondu ni akũranite ihinda. No uyu arakũrana ihinda ria sino, arakũrana ihinda ria heho nene, no ndarakũrana matuiro ma cira wa Jehova. Ndarakũrana ihinda ria guka kwa Mwathani. Mwathani arotuiguirira tha. Hindi yo andu matikira tukuo tuhuthu, mekiraga nguo nditu. Hindi ya riũa ningirwo makora, mekiraga tumang'ere. Hindi yo ndiũĩ tatu cionanagirio ku. Hindi ya heho tatu cionanagirio ku andu a Ngai. Tondu riri hindi ya riũa magikiraga tumang'ere uguo, nigetha wone tatu mugongo, wone haha coretwo ki, wone haha coretwo ki. Ngai witu ni mwihokeku. No hindi ya heho tondu renda gukua, mekunika gwikunika. Hindi ya huho na hindi ya mbura ni mukoragwo mugicikũrana. Uguo no taguo na mukuyu wa thundura thundo ni mumenyaga na mukaigua uyu ni muthenya wa riũa, ino ni hindi ya riũa. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Yakorwo ithundurite ri ni muonaga na mukamenya inyui ene ati riu ihinda ria riũa ri hakuhi. O uguo taguo na inyui muona maundu macio magikinya, menyai ati uthamaki wa Ngai wi hakuhi. Muona ihiko cia rume kwa rume ikiongerereka, ciongererekire andu aya makiaga thoni, magithie nginya kurugama murango-ini kwa mundu wetagwo Loti. Ngai akĩiyũrwo ni marakara, Ngai akĩng'aũrania thĩ na mwaki na ũbiriti. Muona waganu ũkĩongerereka, menyai gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhi. Mwathani arogocwo. Uguo kamũraini ga 31 tareke ngucokerere. Uguo taguo na inyui muona maundu macio magikinya, menyai uthamaki wa Ngai wi hakuhi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Riu andu maroiga ati ni mbeca iretho, ni ngumu iretho, no ndurataũkwo. Ihinda ria thino kũrĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai witu ri hakuhi. Ihinda ria thino kũrĩra guoko-inĩ kwa Ngai witu ri hakuhi. Ihinda ria thino gũthuthwo gũkũnjwo na igũrũ rĩthuthwo rĩage ri hakuhi. Bwana asifiwe sana. Andu mendire ngumu. Ni atia mundu atangĩka nĩ tondu wa mbeca. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũrĩ kuo. Kũrana mahinda na mathaa. Thĩinĩ wa kamũraini ga 32, thĩinĩ wa Luka 21, kamũraini ga 32, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigathira o nginya rĩrĩa maũndũ mothe magakorwo mahingĩtio. Igũrũ na thĩ nĩgũgathira, no ciugo ciakwa itirĩ hingo igathira. Rũciaro rũrũ rwa mawaganu, nyawaganu ũyũ no rũkwĩonera maũndũ maya. Na maundu macio marateng'erania namo ni magathira. Utongo uyu turateng'erania naguo muthenya na utuku ni ugathira. Manyumba maya turateng'erania namo muthenya na utuku ni magathira. Migunda ino turateng'erania nayo na marĩtwa maya turateng'erania namo manene ni magathira. Na igũrũ na thĩ ni gugathira. Ta thikĩrĩria ũigue. No ciugo ciakwa itirĩ hĩndĩ igathira. Kiugo gĩothe Ngai witũ arĩtie gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira, tondũ nĩ kĩnene take. Kĩndũ kĩu wĩnyitĩire gĩaku kĩa ngoro thĩinĩ nĩ gĩgathira, no wakorwo wĩnyitĩire kiugo kĩa Ngai gĩtigathira. Maũndũ macio wĩhithĩire ngoro-inĩ yaku nĩ magathira, no wakorwo wĩhithĩire kiugo kĩa mũrũ wa Ngai gĩtigathira. Ariũ na arĩ a ithe witũ, reke tuthome tũrĩkie thĩinĩ wa kamũraini ga 34. Ĩndĩ wĩmenyagĩrĩrei arĩ inyuĩ, nĩ waigua nĩ wĩmenyagĩrĩrei arĩ we, wĩmenyagĩrĩrei arĩ inyuĩ nĩgetha ngoro cianyu itikanakorwo ititikithĩtio ũrĩi.
haha nĩ anga nĩ tũgũka hĩndĩ ĩngĩ we ũrĩi na ũrĩu na mĩhang'o ya muoyo ũyũ naguo mũthenya ũcio ũmũhobanĩrie narua tarĩ mũtego. Andũ megũkorwo ũrĩi-inĩ, gũtirĩ kĩndũ andũ mendete thaa ici ta kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo ũrona maruga me maingĩ. Thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũtara celebrate birthday yake, thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũtaretanĩra iruga gwake, tondũ ũrĩi-inĩ mũrekererie na nĩ maandĩko. Ũrĩu rĩu nginya andũ magĩaka manyũmba marĩa manene metagwo castle kana metagwo palace, macio gwakagwo nginya kĩrabu thĩiniĩ. Mũthuri agaka rumu teno atĩ rĩu niĩ nĩ ndaka, rĩu gũkũ nĩkuo ndũnganaga na athuri akwa tũkĩheo kĩndũ, tondũ rĩu nĩguo rekereirio thĩ. Na gwakwo tũdisaini twega mũno gwa kũiga tũkirathi ũguo twaini tũinamanĩte ũgeciragia nĩ ihũa. Ũkona mũtumia athiĩ kũrutaga kĩrĩa kawaini hau ũgeciria nĩ kĩrĩa nĩ kũhura arahura, tondũ rĩu naguo nĩ mũrekererie, mũigĩte nginya nyũmba-inĩ cianyu. Mwana waku agĩkũra arakũra nĩoĩ baba igaga njohi harĩa, arereirwo njohi-inĩ, ona nyua ndarĩagwo tondũ nĩ amenyerire, amenyua ta cai. Bwana asifiwe sana. Na mĩhang'o ya muoyo ũyũ atĩ naguo mũthenya ũcio ũmũhobanĩrie narua tarĩ mũtego. Ariũ na arĩ ithe witũ, maica macio mũraikara nĩ fashion na lifestyle, nĩmo mekũmũikia mwaki-inĩ, nĩmo mekũmũhobanĩria mamũikie ruo-inĩ. Ũrĩi ũyũ mweigĩrĩra, nĩwe irio ciĩna design ingĩ ta nĩwe wakorereirio mũkimo wa marenge na marigũ. We igira ũkore irenge rĩu rĩrugĩtwo na gĩthũngũ na gĩthweri na kĩbaranja, ũrigagwo kana nĩ irenge rĩrĩa ũĩ, tondũ ũrĩi ũthiĩte na fashion ĩyo naguo. Bwana asifiwe sana. Na ndirakiuga tũtigakĩrĩe ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atũteithie. Haya, kamũrĩci gathate baĩ koiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũkahobanĩria andũ arĩa othe magakorwo matũire gũkũ thĩ guothe. Ũrĩu mĩhang'o ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, take tũthome kamũrĩni ga 36. No rĩrĩ, ikaragai mwĩiguĩte mahinda mothe mũkĩhoyaga Ngai nĩgetha mũkahota kũhonoka maũndũ-inĩ macio mothe magoka, na mũhote kũrũgama mbere ya mũrũ wa mũndũ. Nĩ waigua we? Ũikarage wĩiguĩte mahinda mothe na ndũgatigithĩrie kũhoya atĩ nĩgetha tũkahota kũhonoka maũndũ-inĩ macio mothe magoka. Morĩ tauyo kĩrĩ mũrĩi mũno we, ngiũĩ we wĩ mũrĩi mũno. Rũcinĩ ũrĩa cabaci 4, ranji ũrĩa 5, ũrĩhoya rĩ? Ũtukũ nĩ kacumbari na gũtinda ũgĩthebea. Ũrĩire Bibilia-inĩ na andũ nĩ mekwendwo matige kũrĩa mũno, na mũhote kũrũgama mbere ya mũrũ wa mũndũ. Mwathani arotũiguĩre gatha, ariũ na arĩ ithe witũ. Take tũthome kamũrĩni ga 37 tondũ ndĩrona nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Na mĩthenya yothe atindaga akĩrutana hekarũ-inĩ thĩinĩ, na o ũtukũ akoimaga itũũra agathiĩ kũrara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa mĩtamaiyũ. Bwana asifiwe sana. Arutana athiaga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa mĩtamaiyũ, na mĩtamaiyũ nĩ ĩrĩ maguta mega. Ngwĩciria nĩ tondũ yariganagia na Jesũ ũtukũ. Amen. Nao andũ othe makarokaga harĩ we rũcinĩ tene o hau hekarũ-inĩ mamũigue. Ugai amen. Iyo nĩ reference ya mbere ya kũguũrĩrio 11. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Twambĩrĩirio na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 3. Igua Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ Pastor Lea Kamau arĩ bũrũri wa Canada. Tuoka twaingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai
kiria turathie na mbere thiini wa urutani-ini witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thiini wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rũciũ nĩ tũgathoma reference ĩngĩ, Ngai atũteithia na atwĩtĩkĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩũhĩgaga na tũkĩũhĩganagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai no tũrĩre Ngai, no tungate Ngai, na ũgĩe na matũ ma kũigua Ngai, na ũgĩe na matũ ma kũigua mũgambo wa Ngai na gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai akũgitĩre, Ngai akũmenyerere, Ngai akũhotanĩre, Ngai etĩkĩre kũngitĩra na Ngai etĩkĩre kũmenyerera. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, Ngai ndũkareke kĩinamanio nĩ ndaimono, na ndũkareke nyingĩre ũrĩi-inĩ ũyũ na ũrĩwi-inĩ ũyũ na mĩhang'o ya muoyo ũyũ. Bwana asifiwe sana. No ingĩrirĩria, Bwana asifiwe sana, gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma gũkorwo ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndĩ mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa gũka kwa mũrũ wa mũndũ, njikare ndĩiguĩte na ndĩmenyete na ndĩtaũkĩtwo. Ona we ikara wĩmenyete, ikara wĩtaũkĩtwo na ũikare wĩiguĩte. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rũciũ rũcinĩ Ngai atwĩtĩkĩria tũgakorwo tũrĩ o hamwe mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na harĩa naho rĩkinyĩte nĩ tũrabatara kũigua na kũmenya na gũtaũkwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Momori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Momori
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.